Muthee Kiengei mũthenya wa ira nĩarakorirwo agĩtiga mafans ake na kĩmako kĩnene mũno. Nĩarakorirwo akĩanĩka na kumbũra ndeto cia kĩeha na cia kĩmako mũno iria iracokire gũtiga mafans ake magĩthithimũkwo, kuona atĩ Muthee Kiengei araragĩrĩria mũrata ũmwe wake wa hakuhĩ mũno, mũrata ũrĩa ũcokete akamũgarũrũka na agacoka akageria kũmenereria Kiengei kũrĩ mũrata ũngĩ wake. Kiengei akiuga ici nĩ ndeto ciĩna thoni na ruo rũingĩ mũno, kuona atĩ ũyũ nĩ mũndũ aretaga his brother, someone he believed was a very good friend of him, na akamwĩta nginya brother, maretanaga brother, no rĩu ĩgakora atĩ the guy was going behind Kiengei's back na gũkorwo akĩmũnyũrũria na kũmũnyarara na kũheana ndeto cia maheni ciĩgiĩ Kiengei, o nĩgetha atĩ mũrata ũyũ ũngĩ wake nake akorwo akĩnyarara na kũmena Kiengei, na oho akorwo akĩehutia Kiengei ithabu-inĩ, Kiengei age wĩra, na mũndũ ũyũ akorwo akĩhĩmbĩria wĩra wothe Kiengei atarĩ ho, ehutĩtie Kiengei na njĩra ya kũmũmenereria kũrĩ mũrata ũyũ ũngĩ wake. Na Kiengei arauga atĩ ekũmwanĩka kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria nĩgetha amenye atĩ Kiengei knows what is going on, Kiengei knows what he has done, na o mũthenya okĩra akonaga ndũmĩrĩri ĩno ya Kiengei ĩrĩa arakorirwo akĩmwandĩkĩra, nĩgetha amenyage atĩ gĩkĩ nĩ gĩko gĩa thoni, gĩkĩ nĩ gĩko gĩtangĩtĩkĩrĩka and he ought to be ashamed of himself. Na Kiengei shared this post no nĩaracokire gũkorwo akĩmĩtharia, no atatharĩtie, ũũ nĩguo arakoretwo akĩandĩka atĩ mũrata wakwa, my brother, ũguo nĩguo tũyaine, na ũkona nĩ wega ũthagane ũthũ wakwa na mũndũ tũheanĩte gĩtĩo, na ũkamũhe ndeto cia maheni cia Kiengei, ogetha ũmwĩkĩre ngoro ya kũnyarara na kũmena. Niĩ ndamũheire ndeto njega ciaku nginya akĩenda ũmũkuhĩrĩrie, na niĩ ngĩkena ndamenya nĩtũkwenyũrana o kanyamũ kanini, o mũndũ akainũkĩria ciana mũtu. No rĩu nĩgetha ũtonye wĩ wika, ũkona ũhenanie naniĩ na maheni, ũkabanga wega moneke tarĩ ma, no Ngai akareka mũndũ ũcio aremwo kũhĩmbĩria ngũĩ ya mũgeni, amene mũrata. Ngwendaga tondũ ngũkwĩrĩra haha ũthomage o wokĩra. Mũrata ũcio wakwa no agũteithie na akũhe o kĩrĩa gĩothe ũngĩrendire ona ũtangwetete. Rĩu kĩmenye maandĩko maugaga mũcogeri wa ngũĩ yene no ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Ĩyo arĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Muthee Kiengei arakorirwo akĩ expose ĩgiĩ mũrata ũyũ ũrĩa aroĩ nĩ mũrata wake, no aracoka kũmenya atĩ this is not a friend, ũyũ nĩ mũndũ ũmũgarũrũkĩte, someone who has gone behind his back na kũgeria kũmũnyũrũrithia na kũmũmenithia na njĩra ya kũheana ndeto cia maheni ciĩgiĩ Kiengei, nĩgetha akorwo akĩmenwo na gũikio nja, atunywo nginya wĩra. Na Kiengei akauga atĩ nĩ ũndũ wĩna thoni mũno, ũyũ nĩ mũndũ arageretie gũkorwo agĩteithia. He introduced this friend to his other friend nĩgetha magĩkorwo magĩteithania, akorwo akĩmũteithia kĩ akainũkia kanyamũ na onake Kiengei akainũkia kanyamũ, agakorwo magakorwo magĩteithĩka marĩ erĩ. But then the other guy went behind his back na akageria gũkorwo akĩhĩmbĩria wĩra wothe, akehutia Kiengei ithabu-inĩ, akageria kwehutia Kiengei ithabu-inĩ, no by good luck, by God's grace, mũrata ũyũ wa gatatũ ndanakorwo agĩtĩkĩra ndeto ici, arakorwo akĩremwo gũkorwo agĩka mĩbango ĩyo ya mũrata ũcio ũngĩ. Na rĩu Kiengei akamwĩra ekũmũ expose haha nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩgetha o kĩroko okĩra akonaga ndũmĩrĩri ĩno ya Kiengei, agaikara akĩmenyaga atĩ Kiengei knows what he was planning, Kiengei knows what he was doing behind his back, na ũcio ona ti mũrata, ũcio nĩ thũ yake. Na koguo Kiengei akĩmwĩra he knows na ekũmwanĩka haha, no ndanagĩkorwo akiuga who exactly the person is, no arauga nĩ mũrata wake wa hakuhĩ mũno, mũndũ aretaga his brother, someone that he was so close to, no aracoka kũmenya ũcio ti mũrata, ũcio nĩ mũndũ ũramũrĩa in disguise as a friend. Na Kiengei akiuga ekũmwanĩka haha, but sadly he later on deleted the post, no ndũmĩrĩri yake nĩ ĩrakoretwo yakinya kũrĩ mafans ake na makona na makamwĩra ũcio nĩma ũcio ti mũrata na he should get rid of him, amwehutie mũtũrĩre-inĩ wake ona ndakamũkuhĩrĩrie na famĩlĩ yake tondũ he has shown to be so evil. Na Kiengei agakĩrĩkĩrĩria na kuga ti ũhoro, God has now exposed what has been done in the dark, na nĩarĩkĩtie kũmenya arata ake nĩa na thũ ciake nĩ irĩkũ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.